Nyota wa kwenda gukinyaniria kiroto giake gia gutuika murimi njorua neo yatumire Fantas Muigai kuma itura ria Maragwa Ridge kaunti-ini ya Murang'a endie ng'ombe yake ya mumwe niguo one thendi cia kuhingia matanya make. Ndakendia kagombe ni ndagithire ngimigura na ngirima irima ria mbere tubeca turia ndonire ndahotire gucokia ng'ombe yakwa. Ikinya ria mbere riari ria gucaria njira cia kuiga mai niguo ona riria kwara riua irio ciake itikahohe kana ciume, akimenyaga ati ugaruruku wa riera ni ureheire arimi hathara nene na imera igacenjia. Maingi ndutaga nyumba iguru gukiura uguo ngoragwo ndimatapite kuma kuri mabati magathie damu-ini. Damu yakwa igakinya ringi 3/4 na idea yakwa yari ndimarute bara niguo moke makaingira irima na maria magitigara magatawanyika mugunda tondu tiri undu hunaga mai. Towe wiki uhimbiirie mutaratara ucio. Josephine Mwangi ni hindi arahariria mitaro ya gutwara mai marima-ini make maria ahuthiraga ta thito. Irima riria ria mbere riaiyura rikayuria riri ringi, koguo ni ndiharagiria muno mbura itanoira ngakorwo ndiharirie gutema mitaro niguo ikarehe mai hau na ikareha, koguo ni hota kuiga mai guku. Ambiriirie na karima kanini no thutha wa maciaro ma mbere akienja ringi. Maiko me maingi ni magorimi munene biu, ndona ni mathi manyihite ngathi nyihitie kumahũthĩra o kahora. Na kuma riria arimi aya mambiriirie kugetha mai ni monete utiganu munene urimi-ini wao na makanyihirio mahuthiro na mirutire yao ya wira. Itanagia iratathi riri ria mbere ndarima rũĩ na ni kundu kuraihu muno na guku kianda, ndathii kurima kuo kwari na mathina maku ona ukionaga kindu tondu akorwo ni kurima ikareo ni theru nugu na kuiwo ni andu. No akiona ndina tunyanya tu ndamenya mbura igiuka kura tondu ni ngwatithitie na mai mau ma damu ngwiciria no muhaka nyone kindu kuma hari nyanya iyo. Ningi mai maya ni makoragwo mari ma kiguni na njira itiganite micii-ini yao. Nguo ndanahura namo, ng'ombe ni nimite ng'ombe na mburi onacio ndanahe, no riu moka kunyihirira tondu matirongereka ngatigana namo. Ritana riao ni kuri arimi aria angi onao mahimbirie mubango uyu niguo onao magunike. Fred Kihara ni umwe wa maabitha aria manyitanire na arimi hamwe na anyiti itemi matiganite gukinyaniria mubango wa kugetha mai. Riria kwara murimi nicio ni arihotaga kuhuthira mai macio guteithia mimera yake na irio nginya igakinyia kugethwo. Arimi mangitikira kuhimbiria njira cia kugetha mai na manyihie muhuthirire wa mai, bururi no uhote kwamukira irio cia kuigana na gwithema na ng'aragu. Nike tuthome na riu turonire tutikanahane tutikanakinye gukorwo kuhana uguo kuhana ringi. Mundu wina handu angigetha mai akona itangi ni akire mai itangi ni ahuthire gwake na ni arime namo. Mundu ngihota gukorwo akienja water plant eno ni enje. Ikinya ria mbere ria gutigirira ati bururi no amukira mbura ihinda riria riagiriire ni kugitira maria maturigiceirie, na nikio andu marathie na mbere kuhinyiririo mahande miti. Mubango wa arimi wa kugetha mai riria kura niguo gutumite murimi ta Muigai akorwo na kirigiriro ati ona riria mbura ikaga ni agakorwo na irio cia kuhunia nyumba yake na akorwo na magetha ma gutwara thoko. Ngiribotera Inooro TV ndi Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, njitagwo Gathoni Wanjihia.